Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ reke twarĩrĩrie ũgethi na ũrori wa ta rĩu rĩ, no tũgucie gaka. Ĩ hatirĩ thĩna. Haya. Ĩno ndĩragucia nĩgetha ĩkorwo ĩ ta example tũhote kũmenya ĩno rĩ, ũngĩrora ici ingĩ ciothe citiĩkĩrĩte red ũguo na ndĩũmĩte ta ĩno. No ĩno ũngĩrora biũ nĩ komĩte. Ta tũtarĩrie thĩna ta rĩu ũyũ ũngĩkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ? Rĩu thĩna ũyũ bwana Kĩmiti rĩ, umĩte o harĩa ngwaragia ũhoro wa gũ treat seedlings mbere ya gũcihanda. Na nĩho ciendaga kwamba gũikio, seedlings icio cigaikio maĩ-inĩ mena ndawa. Ũgĩcoka rĩu kũmĩhanda. Nĩguo. Nĩgetha nĩkĩ tũramĩikia ndawa-inĩ ĩyo kana tũramĩikia nĩgetha kĩ? Tũramĩikia ndawa-inĩ ĩyo nĩguo mĩri ĩno rĩ, tũhane ta twamĩkũti na ndawa ĩyo. Ũguo na wamĩhanda harĩa rĩ, hatirĩ kanyamũ kangĩingĩra. Nĩ gũkorwo yũmĩrĩirie. Nĩ gũkorwo yũmĩrĩirie. Na rĩu thĩna ũmwe rĩ, tũra suspect na agronomist akwa nĩ maranjĩraga rĩ, hena possibility ya mathĩna merĩ. Harĩ harĩ mũrimũ wĩtagwo Fusarium wilt. Harĩ wĩtagwo bacterial wilt. Rĩu most likely nyamũ ĩno nĩ yaingĩrirwo nĩ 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 kĩrĩa nĩ tũtambi tũu. Ĩgĩka atĩa? Tũkĩmĩthũkia. Tũkĩmĩthũkia. Na twaingĩra rĩ, tũngĩrora mũmera rĩ, ũrĩ system igĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩa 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 kĩrĩa irio iria irio ithiaga mũmera-inĩ. Harĩ irio iria ciumaga tĩri-inĩ ikambata na igũrũ. Na icio igeraga handũ twĩtaga xylem. Xylem vessels. Bacterial wilt na fusarium wilt ciaingĩra rĩ, ithiaga ikahinga tũmĩberethi tũu. Oh, ĩĩ. Wona tũmĩberethi tũu twahingwo rĩ, nĩ kuga rĩu mũmera nĩ waga maĩ kuma na thĩ, bataraitha itirambata, rĩu ũkambĩrĩria kũma ũũ. Wona wambĩrĩria kũma ũguo rĩ, biribiri nacio rĩ, igakũra prematurely. Ũguo ona ũtuga nĩ njĩru biribiri ici rĩ, ti ngũrũ. No ciĩruhĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩkũ? Ũyũ Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa. Nĩguo. Haya, mwarimũ hau wagweta ũhoro wĩgiĩ xylem, nĩ wega mataũkwo wega. Mwarimũ ũkũigua akĩaria ũhoro wa xylem, ũkamenya hau direct ũcio nĩ mwarimũ wa biology. Koguo ona ngĩaria biology ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa yaumire ha? Ũyũ nĩwe wanjĩkĩrire biology ĩyo thĩinĩ wakwa. Rĩu koguo ũkamenya nĩ njeragĩra arimũ akwa na nĩwe ũyũ ũmwe. Koguo nĩ arenderea gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũkũria wa biribiri. Na haha rĩu kwanja nĩho ndĩrenda rĩu twanjĩrĩrie kũrora atĩrĩrĩ, management ya biribiri ĩno tũkũmĩ manage atĩa? Ta rĩu ĩno yothe ĩ gũkũ tondũ nĩ ĩkũrĩte wega rĩ, how have you been able to manage mũgũnda ũyũ wa biribiri ĩgakorwo atĩ yothe ndĩrona ĩ uniform gũkũra wega? Okay. Yes. Rĩu mbegũ ici ndagũra ndatwarire kũrĩ propagators metagwo Plantec. Na wona waruta mbegũ ici seedlings icio ikoragwo irĩ level ĩmwe. Okay. Wona woka wahanda eh, ta rĩu mbegũ ici twahandire mĩmera ĩno twamĩhandire one day. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twahanda mĩmera ĩno kuma harĩa kinya harĩa rĩ, twahandaga tũkĩheaga maĩ. The following day twaheire maĩ uniformly. Wakorwo nĩ bataraitha twĩkagĩra o mũthenya ũmwe. Wakorwo nĩ ndawa tũhũraga oro rĩmwe. So meaning nyamũ ici tũcibindaga o ũndũ ũmwe. Tũtindirĩaga atĩ tũgakorwo na portion ĩmwe tũra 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 treat tũgatiga ĩrĩa ĩngĩ. Ĩkĩnina mweri tũgacoka kuo rĩngĩ na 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 bataraitha ici cia mũthemba wa Agromaster cia top dressing. Ĩgĩthiĩ kũnina mweri wa ĩgĩthiĩ kwambĩrĩria mweri wa gatatũ nĩ tũrenda rĩu matunda already nĩ yambĩrĩirie kũruta mahũa. Ũguo nĩ tũrenda ĩkorwo ĩna kĩ? Ĩna matunda. Rĩu tũgekĩra ningĩ wina rĩngĩ na nĩ harĩ top dresser ingĩ cia Agromaster ikoragwo irĩ njega mũno. Rĩu mũmera umagĩra ũrĩ uniform na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũrahũra ndawa ya mbaa, nĩ tũragiria tũtambi ta spider mite na thrips. Thoko yaku hihi no twende kũmenya hihi nĩ roko-ĩ kana hihi kwĩ kũrĩa tondũ nĩ tũkĩiguaga kũrĩ arĩa magethaga biribiri ciao nĩ ũndũ wa kwendia mabũrũri ma na nja. Nĩ ĩrĩ both local market ũguo ũrauga na export market. No niĩ kũrĩa ndwaraga ĩkoragwo ĩrĩ ya ĩrĩ ya export. Ĩĩ na so ũguo ũrĩa ũrĩa nyendagĩria nake atwaraga na nja wa bũrũri. No still ũngĩthiĩ ta Naikuru thoko nĩ makũgũra. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Marigiti Nairobi nĩ makũgũra. Njĩra ya gũkorwo ũkĩrĩhwo biribiri ĩno thutha wa gũkorwo atĩrĩrĩ, mwarimũ nĩ warĩkia kũgetha biribiri yaku na rĩu nĩ ũrabatara ũrĩhwo, hihi ta twĩre megũkũrĩha na njĩra ĩrĩkũ? Biribiri ĩno ona ndamĩtua rĩ, Nĩ ndĩmĩthimaga harĩa tondũ magũraga na kiro. Ndathima ngaiga record iria ũkũnjũragia, nga note in my records. Ndatua kiro say 300. Aya, biribiri ĩno magakua. Nao mathiĩ rĩ, mekaga sorting. So ma sort makeheria ĩrĩa ĩtarĩ njega. Rĩu ĩrĩa njega rĩ, magathima. Maka multiply those kilos na the cost per kilo. Kumagia rĩu hau rĩ, niĩ mbeca ciakwa makandũmĩra, na niĩ mbeca ciakwa nĩ ndĩmahete namba ya Equity. Ũguo mbeca matũmaga through Equitel. Yeah. And then in my phone, ciaingĩra akaunti-inĩ rĩ, ngaigua kaũndũ. Message gakagamba titi. Yeah. Tondũ nĩ makoragwo macommunicate nyamũ ciaku cirarĩ kiro cigana ũna. Ũguo rĩu kĩa matũma rĩ, ithe na ndigĩkĩte ithabu. I compare. Yes. Tondũ tũkĩrĩ o haha rĩ, nĩ wega tũmenye rĩrĩa watua nĩ kũgetha rĩ, ta nyonia hihi tũkũmĩgetha atĩa? Watua kũmĩruta mũmera-inĩ rĩ, harĩ ũrĩa ĩrutagwo, no nginya ũmĩrute na kanyamũ gaka. Ngerie ĩmwe haha. Yeah, just try. Ũguo. Rĩu ĩyo rĩ, ĩyo harĩa wahĩtia hanini, nĩ wagĩrĩire na nĩ wahĩtia hanini. Okay, nĩguo ndĩ twĩ kĩrathi ĩ. Yakwa rĩ, wona ndĩrĩ na mahuti maya? Ĩ ndĩ na mahuti maya. Mahuti maya matindaga gũtuo. Koguo ndingĩ. Tondũ mahuti maya wona wamĩeheria ũguo rĩ, ĩcokaga ĩkaruta ihuti rĩrĩ rĩrutaga ihũa rĩngĩ. Koguo haha nĩ ndate biribiri. Rĩu haha nĩ wate biribiri. Okay. Rĩu wagĩrĩire kũmĩruta ũmĩnyitĩte ũguo. Simple. Okay. Yeah. Tũcokere kĩrathi o rĩngĩ rĩmwe. There we are. Exactly. Rĩu ĩyo ĩyo rĩu wagetha ũkũmĩgetha ũguo. Ũkũmĩgetha Na no ũguo. mwaka ũtigĩrĩre nĩ wagetha na kanyamũ gaka ke haha thutha. Ĩĩ. Yes. Haya. Ũngĩthiĩ ũhĩtie ũmĩrute ũmĩkonore ũguo. Ĩyo nayo nĩ reject. Yeah. Twanyita. Ĩĩ. Hau nĩ biũ. Na niĩ ndanyita gĩthomo kĩega. Karibu. Na nĩ watũthomithia wega mũno. Na nĩ njũĩ hau rĩu ũtigairie rĩ, no kumĩra. Nĩguo. Ĩtiguo? Nĩguo, nĩguo. Asante sana. Asante. Ũyũ mwĩta mwarimũ Joseph na nĩ arĩkia gũtũthomithia maũndũ maingĩ mega na magĩrĩire megemaine ũkũria wa strawberry na ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo biribiri, na nĩ amĩgwetire ĩtagwo Red Demon F1. Red Demon F1. Nĩ wendo nĩyo tũrarĩrĩria mũno ũhoro wĩgimaine biribiri ĩno, na nĩ warĩkia kũmenya njĩra njega ya kũhota kũmĩgetha, na ningĩ nĩ warĩkia kũigua ũboco ũrĩa umaga haha. Koguo arĩa othe meciragia atĩ ndingĩkũria biribiri anga ndĩgũcoka gũcokia mbia, nĩ wahota gũtarĩrio wega ũngĩhota kũmĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tamenya nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgetha biribiri yagĩrĩire, na ũhote gũkorwo ũkĩgetha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ningĩ ũhote gũkĩkĩra mbeca mũhuko waku. Rĩrĩa wathiĩ kũrĩa bengi-inĩ twathiĩ gũtwara mbeca ciaku, ũgakorwo ũkiuga ona niĩ nĩ nĩmĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩtĩkĩra ngwĩre, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi, Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. O nginyagia kiumia gĩgoka, reke tuganĩre hamwe twaririe rĩu twĩ gũkũ biribiri-inĩ twĩ Angatare. Rĩu arĩa mugaga nĩ heagwo indo, rĩu gũkũ kĩnjĩra ndaheo kĩ? Ĩ, andĩka ndaheo. We no ũrĩe biribiri ĩno? We unaweza uma ng'ang'a. Gũkũ nĩ nyumĩre ũguo ũtakĩrĩa na mĩario tu. Sawa.